Nipigie picha yake kwa simu. Ruhonge rwa ngari cia ukui wa muingi kaunti-ini ya Naikuru rukoretwo rugumiirwo ni thigithigi kihiri. Thigithigi iria ciacungiririe ruhonge ruru kwahukana miahu ngurani makiria thutha wa ngari ici guthamio gatagati ga tauni ya Naikuru kuria ciakuagira. Susan Kihika. Na thiku igiri tu thutha wa kuhitithio kwa gavana wa Naikuru Susan Kihika, mwahumwe wa utongoria wa ene ngari cia ukui wa muingi niguo Matatu Owners Association niuritie gavana Kihika na thirikari ya Naikuru kugathika mitaratara mieru na mirumu ya gutongoria ruhonge ruru. Tunaomba atutafutie mikakati ambayo itaweza kusaidia watu ambao wanahusika katika matatu. Kwa hivyo tunaomba, kwa sababu umechaguliwa, jaribu kuhusisha watu wote. Matongoretio ni muikariri giti wa Kiama giki Peter Wambugu ndomwe na mwandiki munene Stanley Karanja maugite kwa ihinda ruhonge rwa ukui Naikuru ukoretwo ruhacikite na gutharara makiria kuma gututhuka gwa king'uki gia COVID-19. Nitutindikitwo muno ni COVID-19 na tukoretwo tutari na mbeca na ngira giti-ini uguo araingirire no atuthondekere kigina tungihota guteithika tukombe mbeca na wira witu joke hamwe. Na ciĩgiĩ mĩahu ngũrani ya ũtongoria rũhonge-inĩ rũrũ, Wambugu nĩahiũkĩte gutetera njatũkano iria ikoretwo ho, akiuga oro Kiama kĩrĩ na mitaratara na ũtongoria wakĩo mwanya harĩ ũkui Naikuru. Ũgĩciria ũhoro wa matatu, wĩciria ũhoro wa matatu mirengo yothe, Central Rift na Matatu Owners Association. Tutikwenda kũigua atĩ kũrĩ andũ maretu atĩ nĩo kamĩtĩ mefomete, tutiĩka no formete governor. No turauga ati turenda kuona andu othe makihusishwo toro na ithuĩ twina party ya kupure thiini wa county. Ni andu othe makorwo makihusishwo maundu mothe tondu turi andu matatu nigetha tuhote kuruta wira witu wa matatu na nigetha group ciothe ciote kuruta wira cia hawkers cia andu a cai cia manamba matani boy turuta wira twi kindu kimwe na tukuhoera Susan Ngai nigetha hote gutubanga na hote kuruta wira tondu ya gavana witu. Ukuma kigathiririo hotani na kuhitithio kwa gavana Susan Kihika, atongoria ya nimoritie kugacirithio kwa icukiro ngurani cia ngari cia ukui wa muingi Naikuru ari njira ya kwarahura weru ruhonge ruru. Thiini wa matatu ni andu aingi muno mariagira biacara ino ya matatu hari mahuka andu metagwo kamagira makanga ene ngari atwira ngari matereva othe marorete wira wa matatu iguru no turie gavana atuthondekere wira wa matatu nigetha uhote kuhe andu acio othe irio. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru ritwo ria kuona wa ng'ombe wa Maina.